na Laisamis county ya Marsabit. Ruhonge rwa guthaitira andu aria mari ugwati-ini wa ng'aragu bururi-ini ni rwambakite uthuthuria wa ciana 11 iria ciirikanite gutorio ni ng'aragu county ya Marsabit guku makiri mangi mari ugwati-ini oyo gukirikana eno ni imwe ya ng'aragu nene iria cianoneka gicigo-ini. Tunakatikatia na nakula tu kwa sababu njaa zinasumbua. Kiangazi imetupata, imemaliza mali yetu, tumekosa kitu ya kula, hata mali yamekosa kitu ya kula, na mpaka hata tunaenda tunakula sisi pamoja, tunakula chakula. Ile chakula sisi binadamu tunakula ndio ng'ombe inakula. Na tulipoteza katika Januari zaidi ya mbuzi 30,000 huko pande ya North Horr. Na kwa kaunti nzima tukihesabu hali ya mifugo ambayo wameangamia kwa ukame pamoja na ile mvua tulipata ambayo inaitwa out of season Januari ni zaidi ya 1224. Ona gukiri ogwo thirikari cia matura ni ciragerania na guthaitira aria mari hateka-ini makiria o undu mwe na kuheana irio cia mahiu kupitia washikadau wengi kama UNICEF, Wizara ya Afya katika kaunti hii. Kuna chakula ambayo wanapeana msaada katika watoto hao. From 2020 mvua ya Oktoba, Novemba, Disemba ndio mwisho, ndio wakati hatujawahi kupata mvua mpaka siku ya leo. Ona gicigo ta gia Saku kiria kaingi kiamukagira mbura onakio kiumagaritio ni riua. Ngiribotera Inooro TV getwo Karo Kinyugo Mwaura. President Uhuru Kenyatta umuthe thingira-ini wa iregi Nairobi ni anyitire ugeni athuri na atongoria kiuteti kuma gitaro kia Mount Kenya gikaro-ini kiria materetire maundu ma uteti na utongoria a gitaro kiu. Mucemano-ini ucio President Kenyatta ni oire mweke ucio na kuria atongoria a ciama nini cia kiuteti kuma gitaro kiu marutanie wira na kiama kia Jubilee niguo gwithema kugayukanio kwa gitaro kiu. Helen Maina ni aratariria. President Uhuru Kenyatta agite na giikaro na athuri a ruriri rwa Ugikuyu o undu umwe na atongoria a kiuteti kuma gitaro kia Mount Kenya riri ndereti ya uteti wa gutiganirwo ithiite na mbere na gucaca gutigarite mieri ina tu mbere ya githurano kinene gitabanitio. President Kenyatta ni oritie atongoria acio gutigirira ati ni makaiyukia iturwa nyingi cia bunge, cia Senate, cia MCA na cia magavana niguo magakorwo handu hega gwakinya ni ugai-ini wa keki ya bururi oro undu umwe na kugia na mugambo mivango-ini ya maundu ma ukuria wa bururi na matura ma gitaru giki. Kuratuika President ni atariria atongoria acio gitumi giake gia kunyitana na mutongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga riria mageithanirie ngeithi cia thayu mwaka-ini wa 2018 na amoria mathie na mbere na kumathira Raila kura matura-ini maria maumite. Itigarite thiku igana rimwe ria 35 niguo bururi urike githurano-ini kinene na kuratuika President ni aririkanirie atongoria aya ati niguo gitaro gia gatagati gigakorwo na uge thirikari ni yukite no muhaka magatigirira ati andu aria maigirio wabici-ini cia muingi ni aria maigite wira wa muingi mbere ya maundu mao kiumbe. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Helen Maina. Mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja Raila Odinga atinda akimatha kura gitaro kia ruguru rwa bururi na kugeria kumunya miri iria munini wa President William Ruto na Musalia Mudavadi matambitie gicigo-ini giki kiria gikoretwo gikirugama na Raila. Akiamukira ateti aria mathameire ngwataniro iyo kuma kiama kia ANC, Odinga erite muingi ati ni akarahura urimi angikaiyukia utongoria wa bururi githurano-ini giukite. Wambui wa Macharia ni aratariria. Kaunti ya Kakamega iri na ikia kura matanyihire 800 na ni imwe ya kaunti iria ciuikaine ta nyumba ya ODM. Gutigirira ni mekira kufuri kura ici itigathie atongoria ngwataniro ya Azimio la Umoja matongoretio ni Raila Odinga ni macerete icigo-ini cia Butere, Lurambi, Husero, Matungu na Mumias. Guthiururuka gwake icigo-ini ici Raila athiete akiamukagira ateti aria mararugama iturwa itiganite. Atongoria ya marathamite kuma kiama-ini kia ANC na kuigira kiama-ini kia DAPK mbere ya matuite itua ria kuigira ODM. Party leader wetu Musalia Mudavadi aliuza chama kwa wheelbarrow. Mimi nilimwambia mimi na yeye kwisha, na wameshakalishwa kwa wheelbarrow na wanasukuma kwa wheelbarrow na sisi tunaangalia.
Nilimaliza nikaangalia hii mwili yangu nikajiuliza mimi nitatosha kwa wheelbarrow kweli? Nataka kucheza mchezo hapa kali sana. Ile ya Kakamega Combine. Kama tuko na captain hapo Kakamega ambaye itacheza na ile timu ya Kenya Kwisha. Atongoria aria mari thabari-inĩ ĩno nake merĩte ikari nĩ nginyagia makeyumĩria gũikĩria Raila kura kuona ũingĩ wa kura ciao nĩguo gatuithanio ũritũ wa kaunti ĩno wona ingĩra thingira-inĩ wa iregi. Omba nyinyi kama familia ya Muluya mjue kwamba ukubwa wetu katika serikali ijayo utalingana na kura ngani tutatoa. Raila akirira ikari wona yukia wathani ngumwere agatiga kaunti-inĩ ĩno nĩ akũriũkia ũrĩmi wa igwa na kiganda gĩa cukari kia Mumias. Naona vile all our industries have collapsed. Some of us have joined you because we believe you appreciate the creation of value addition. Tunafurahi sana kwamba umetuaidia utasaidia kukarabati Uluyani. Naambia nyinyi kwamba baba anaingia namna hii haiwezi kuchukua mwezi mbili kama Mumias haijafanya kazi. Oho no eririe ikari ndagatigana thutha gavana wao Wycliffe Oparanya thabari-inĩ yake ya thingira wa iregi thutha wa atongoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ kũmũria ndakanariganĩrwo nĩ kũrĩa marutanĩte na Oparanya. Sema mfanya mzuri, sivyo? Sasa mimi naomba nyinyi mwachie mimi nichukue niende naye huko juu. Mnataka niende naye juu? Hapa napata kura zote za hao watu mnaona hapa. Lakini sasa nimepata mchezaji hatari Bwana Christopher Seka. Niko sawa. Icera-inĩ rĩrĩ rĩa Kakamega rĩũkĩte rĩrĩ rĩa mwanya thutha wa mũtongoria wa na Kenya Martha Karua kwambĩrĩria kambĩini kũrĩa athiĩte kuhinyĩrĩria atĩ ona gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩmetĩkanĩirie mũndũ nĩ Raila Odinga. Baba hana chuki, baba ni wa kuunganisha. Tutoke zote, tarehe ikifika tupigie baba kura. Raundi hii mundu kwa mundu wote Raila Amolo Odinga. Kambĩini ota ici no igũthiaga na mbere kaunti-inĩ ya Nairobi atongoria matiganĩte a ngwatanĩro ĩno makĩhinyĩrĩria Raila nowe ũngĩtwarithia na mbere bũrũri ũyũ. Ni muthenya wa mbere wa kambĩini cia ngwatanĩro ya Azimio la Umoja kaunti-inĩ ya Kakamega, muthenya ũrĩa ũronekana tauma na maciaro mega kũrĩ ngwatanĩro ĩno. Muthenya wa rũciũ kambĩini ici no igathiĩ na mbere kaunti-inĩ o ĩno kũrĩa Icera-inĩ rĩa ũrĩa thikũ ya mbere thĩinĩ wa thikũ ithatũ iria ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩtwarĩte kambĩini ciao kaunti cia gĩcũa-inĩ mambĩtie itũra rĩa Mwembe tayari, thoko ya Majengo na kũrĩkĩrĩria na Kisauni. Ate munasemaje? Munini wa President William Ruto augĩte waki wa thoko cia kĩrĩu kaunti ya Mombatha nĩ mamwe ma marĩa thirikari yake ĩkarutithania wĩra kwa hakuhĩ na thirikari ya kaunti ya Mombatha gũtigĩrĩra thoko ya onjoria nini nĩ ahingũka bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Mimi nawauliza kwa unyenyekevu watu wa Mombasa ya kwamba mwaka huu tumesema tunatengeneza serikali ambayo itabadilisha uchumi, iweke pesa kwa mfuko ya mwananchi wa kawaida, ndio tuweze kujenga Kenya yenye iko na usawa, sio Kenya ya watu wachache kujivunia na wengi mamilioni kuvumilia. That is the nation we are going to build. Si watu wa UDA tunaleta muundo wa msingi unaitwa bottom up, ambao tutatia pesa kwa wakulima, tutaweka pesa kwa wavuvi, tutaweka pesa kwa mama mboga, tutaweka pesa kwa saloon, tutaweka pesa kwa biashara ndogo kama hizi, ili na wao pia waweze kupata working capital, wafanye ajira yao na waweze kuheshimika na waweze kuhudumikia watoto wao na vizazi vyao vinavyokuja. Oruto akĩũrikaria kaunti ya Mombatha magacagũra Hassan Omar ta gavana wao wa kerĩ nĩguo makahota kũhingia ciĩranĩro icio hatarĩ mĩhĩnga. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Kongowea, nyinyi mkiniona mimi ni mtu yenye sura ya kuibiwa kura mimi? Hawa jamaa wataniibia kura? Hawa watajua wajui. Mimi nawauliza, si tulishindana na wao hapa Msambweni? Si tuliwashinda?
Si tulishindana na wao pale Juja, si tuliwashinda. Si tulishindana na wale pale Kiambu, pale Kiambaa, si tuliwashinda. Agithiũrũrũka matũra ma Mombatha atongoria ngwatanĩro ya Kenya Kwanza kuma gĩcigo gĩa gatagatĩ ka bũrũri megũtuĩkanagia kaunti ya Kĩrĩnyaga. Arĩmi a kahũa, macani na iria makĩigwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ cioneki cia ngwatanĩro ĩno. Tũrabanga kĩndũ gĩtagwo guaranteed minimum returns nĩguo mũrĩmi wa macani na mũrĩmi wa kahũa na mũrĩmi wa iria amenya indo ciake itigathiĩ thĩ wa bei fulani, nĩguo mũrĩmi agĩthiĩ kũrĩma ũrĩmi wake atigaga gwĩka guesswork, athiage akĩmenyaga atĩ indo ciake bei ĩno gũthiĩ na igũrũ. Tũthure Ruto atũikũrũkĩrie thogora wa bataraitha, tũmũthure atũikũrũkĩrie bei ya gas, atũikũrũkĩrie bei ya cukari na cumbĩ na maguta ma gũkaranga. Hau nĩho mũrĩ. Njoke ndĩmwĩre gũkũ kĩndũ gĩtagwo mwĩrĩgĩrĩro, tiguo mũngĩkathura timu ya UDA andũ itũ nĩ tũrĩmũmenyerera. Andũ a Kĩrĩnyaga mauge nĩ andũ arĩkũ marenda gũthura na kĩama nĩ kĩrĩkũ. Ndĩrenda mũmonie na njara nĩ andũ aigana marauga kĩama gitũ gũkũ Kĩrĩnyaga nĩ UDA. Tuonesheni kura za Ruto, kura za UDA. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wabui. Gĩkundi kĩa atumia arĩa mareĩta maitũ nĩ gĩkũmithĩtie mĩario ya irumi na njino cierekeirwo kũrĩ Mama Ngina Kenyatta makĩũria a Kenya maheane gĩtĩo. Atumia aya maugĩte ĩno ti mĩaka ĩrĩa andũ marumanaga nĩ ũndũ wa mĩrũgamo ya kĩũteti na kũnyĩrĩria atĩ kũruma mũtumia wa rika na gĩkĩro kĩa Mama Ngina no ta kũruma atumia othe a bũrũri. Ithuĩ tũkwenda thayũ tondũ ciana citũ rĩ ihikanĩtie kũndũ guothe. Ĩtiguo gũtirĩ kũndũ tũtarĩ. Koguo rĩ rekei tũthiĩ twĩ kĩndũ kĩmwe tũnyitĩrĩre ciana citũ tuonanie mwongozo wa gatatũ. Kenya nĩ hetwo gĩtĩo mũno thĩinĩ wa Afrika na thĩinĩ wa thĩ yothe, twakĩmĩcokia na thutha atĩa. So we are here to first of all to talk about what we condemn in the strongest language of words any mothers or any nation should condemn in lack of respect for our only and first lady of this republic, the mother of this nation, the mother who has suffered, who has gone to detention because of the freedom of our country. Somebody can abuse the mother of the nation. What is going to happen to the young women who are running for, they want to run for MCAs, Parliament, Senate, governors? What language? So that is what we are coming here to plead with the nation to avoid and to have peace, help us have peace, because that language can bring a lot of friction. Everybody is born out of a woman. And for that reason, we need to be reminded, why do we love our mothers so much? We know where we come from. May we now realize that we can't go back and say we don't know where we came from just because we belong to this party or that party. Ũrĩmi wa makorobia rĩu nĩguo tuĩkĩte mũnyiginyigi wa kaunti ya Murang'a na rĩu aikari marauga nĩyo thahabu njerũ thutha wa kahũa na macani kũhwererekera mĩgũnda ya Kandara na Gatanga ĩkĩgemio nĩ ũruru wa itunda rĩrĩ. Ĩka ĩmwe ya mũgũnda wa makorobia ĩrĩ na ũhoti wa gũkũmathĩra ciringi mirioni 1 harĩ mwaka. Rĩrĩ Kenya yambatĩrĩte nginyagia namba 6 thĩinĩ wa thĩ harĩ wendia wa makorobia. Arĩmi nĩ mahũrĩirwo nĩ mwĩhoko rĩrĩ thoko ya kĩmabũrũri cokereirie thutha wa kũhingwo kwa ihinda rĩa mĩeri 4. Haron Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Mwaka-inĩ wa 2022 ona kũrĩ na ũritũ wa mũrimũ wa COVID-19